Ndũmĩrĩri ya gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Matungu Justus Murunga Makoha ikinyĩire gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wake gũtorio nĩ ndwari irekũĩrwo nĩ COVID-19 ũtukũ wa ira arĩ thibitarĩ-inĩ wa St Mary's Mumias na thutha wake kũremwo nĩ kũhuhia arakua. Murunga ũrĩa nĩ mũmbunge wa itĩna rĩa mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Matungu kaunti-inĩ ya Kakamega erĩkanĩte gũkorwo akĩgio nĩ mũrimũ wa diabetes thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan ciumia igĩrĩ thiru akoretwo akĩrigitĩrwo kuo thutha wa kũremwo kũhuhia. Araguthũkio thibitarĩ-inĩ wa misheni wa St Mary's Mumias kũrĩa arakuĩrĩire ndagĩka nini thutha wa kũneanwo moko-inĩ ma arigitani. Atongoria a ikĩro ngũrani matongoretio nĩ President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto nĩ macakaĩte na nyũmba ya mũtongoria ũyũ, President akĩmũgweta ta mũtongoria ũrĩa hothete wĩra-inĩ wake. Mũnini wa President William Ruto akiuga nĩ akũmũririkana ta mũndũ ũrĩa rutĩire gũtungatĩra mũingĩ wa Matungu na ngoro ĩmwe. Atongoria angĩ arĩa mamũcakaĩte nĩ hamwe na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, wa ANC Musalia Mudavadi, Speaker wa bunge Justin Muturi, othe aya makĩgweta Murunga ta mũtongoria ũrarĩ na ũnyitanĩri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.